Kũringana na riboti ĩno, ungumania, wagi wa maũndũ gwĩkwo na waragania na wagi wa riboti ciĩna ũigĩrĩrĩku cia kuonania ũrĩa kĩgĩna gĩa thirikari cia matũũra gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo honge-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, maĩ, ũrĩmi na ũkũria nĩ mamwe ma moritũ marĩa mũingĩ ũtarĩirie marang'ethera thirikari ici na kũhotomia ũtungata wacio kũrĩ mũingĩ. Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana nokĩo kiugĩte thirikari ici nĩ iraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga ungumania nĩ ũmwe wa marĩa marahotomia mĩhang'o ya ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere. That they are seeing a lot of corruption which is impeding effective service delivery by county governments and even national government, to the extent that procurement of critical services such as health, water, agriculture is going on the negative. Like, citizens are not getting the services, the quality of services they anticipated to get from devolved governments. Thengia wa thirikari kuga mũbango wayo warĩ gũkũria biacara nini, gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana kiugĩte gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũhanĩkĩte na makambuni manene nomo me thoko, na ona kĩrĩa kĩrahinyĩrĩria biacara nini nĩ magoti. Gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nokĩo kiugĩte biacara nini nĩ iratwarithio wega. Gĩcunjĩ kĩa 76 harĩ igana maugĩte ũrĩmi ndũratwarithio ũrĩa kwagĩrĩire, makiuga wagi wa atongoria mena wendi wa gũteithia arĩmi, ũcenjia wa rĩera, wagi wa thoko ya magetha mao, wagi wa kĩgĩna gĩa kũhũra arĩmi njeki nĩ ũmwe wa moritũ marĩa magũmĩire thirikari cia matũũra. Na kũhana ũguo, kũringana na riboti ĩno, gĩcunjĩ kĩa 16 harĩ igana kĩa arĩa mahũngĩtwo maugĩte thirikari cia matũũra nĩ iratereba ũrĩmi ũrĩa kwagĩrĩire. Oho ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra iria mũingĩ ũrabatara nĩ wĩyumĩrĩtie riboti-inĩ ĩno, mũingĩ ũkiuga kaingĩ wonaga tabarĩra iria irekĩrĩrwo mũno nĩ iria andũ kĩũmbe megũkorwo makĩgunĩka nacio, amwe ao makiuga nĩ ndeto yananĩrĩrwo nĩ mũthũrimi wa mathabu ma thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.